Ngai arokuhe kiria ubataire ndagika-ini ino na ithaa riu. Mwathani arogocwo. Gietagirira mbeca na mundu uyu kuringana na uria akenire na uria acanjamukire ngoro yake ndiari mbeca-ini kuringana na uira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana. Maandiko maroiga atiriri, nake Petro akimwira atiri, fedha Bwana asifiwe sana. Abokinyie hau. Ende kiria ndina kio nikio. Ucio ni Petro. Kiria ndina kio nikio gwika atia? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiria Ngai utukuire tuhe. Kiria Ngai ututhagathageire tuhe. Kiria Ngai utwireire tuhe. Kiria wina kio gitu tuhe. Na ithuĩ twerirĩrie ũgima wa mwĩrĩ, twerirĩrie ũtungata mwerũ, twerirĩrie hinya wa igũrũ. Kĩrĩa wĩna kĩo gitũ tũnengere, na kĩrĩa wĩna kĩo gĩakwa gĩtikohwo nĩ mũndũ. Kĩrĩa Ngai ena kĩo gĩaku gĩtikuohwo nĩ mũndũ. Ũtonga ũrĩa Ngai enaguo waku ndũkuohwo nĩ mũndũ. Ũtungata ũrĩa Ngai enaguo waku ndũkuohwo nĩ mũndũ. Kĩrĩa Ngai ena kĩo gĩaku nĩ kĩarekererio na wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa kuohorwo wamũkĩre, hinya wa ũtorania wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo rekei twanĩrĩre. Kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo. Bwana asifiwe sana. Tagĩa na ũguũrio haha na ũmenyo wa Ngai. Kĩrĩa ndĩna kĩo nĩkĩo ngũkũhe. Kiria ndina kio, haleluya, nikio ngukuhe. Petro agikorwo thiini wake atiri, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, uvitware, ugawitware. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ugana hinya witware. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩrĩa ndĩna kĩo nĩkĩo. Kĩrĩa ndĩna kĩo nĩkĩo gwĩka atĩa? Na niĩ ndoiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ũndũ ũrĩa worirĩirie wamũkĩre. Kĩrĩa ndĩna kĩo gĩaku amũkĩra. Hinya ũrĩa ndĩnaguo waku amũkĩra. Ũtonga ũrĩa waku ũhithĩtwo nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa ndĩna kĩo kĩgongona-inĩ no kuohorwo, no kũgitĩrwo, no kũmenyererwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ndĩna kĩo nĩkĩo ngwĩka atĩa? Petro akĩaria ũhoro mũritũ. Onakorwo famĩlĩ ĩno nĩ yacambithĩtie mũndũ ũyũ, Petro ndairire ngoro. Kimwira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩrĩa ndĩna kĩo nĩkĩo ngũkũhe. Kĩrĩa ndĩna kĩo gĩaku amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ harĩ kĩrĩa ũgĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wakorwo nĩ wona ndĩna kĩndũ gĩaku amũkĩre. Wakorwo nĩ wona ndĩna kĩndũ gĩaku amũkĩre. Wakorwo nĩ wona ndĩna ũndũ waku amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo aigua andũ a Ngai. Kĩrĩa wona ndĩna kĩo gĩaku ũtuĩke wa kwamũkĩra. Hinya ũrĩa ndĩnaguo waku ũtuĩke wa kwamũkĩra. Ũheni ũrĩa ndĩnaguo waku ũtuĩke wa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndũgũtuĩka kĩonje hĩndĩ ĩngĩ kĩa mũtũrĩre. Ndũgũtuĩka mũthĩni hĩndĩ ĩngĩ wa mũtũrĩre. Ndũgũtũũra wohetwo. Akorwo ndĩna hinya wa gũkuohora wamũkĩre na mĩnyororo yothe nĩ yatuĩkanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Kĩrĩa ndĩna kĩo gwaku wamũke no kĩamũkĩre hamwe na rũciaro rwaku. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩrirĩria wĩtie. Nĩ ngwĩrirĩria wĩtie ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngwĩrirĩria wĩtie gũtũũra muoyo, tondũ roho wa gĩkuũ nĩ mũrekererie. Ndĩna kũhonokania, ndĩna honokio igũrũ rĩaku, ndĩna hinya mwerũ igũrũ rĩaku, na gĩkuũ nĩ kĩagithie hinya igũrũ rĩaku. Ũhoro wa gũtũũra muoyo nĩguo ndarekereria igũrũ rĩaku.
uhoro wa ruciaro rwaku gutura muoyo niguo ndarekereria iguru riaku ndina hinya wa kurekereria muoyo na tondu ndina hinya ucio niguo ndakuhe we hamwe na ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mutie kuwa na mutie thira. Haleluya. Athamaki bangai ite cianyu uria murabanga na mubange nene wanyu uria murabanga no hoi wa mihianano wanyu uria murabanga no thakame iria mwerireirie ti ya Theophilus. Aya ndina muoyo wao na niguo ndarekereria. Aya ndina muoyo wao na niguo ndarekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Gutiramakania muigitwo ha nduje mwahota gukorwo muigitwo githaku-ini kia nduka mwetereire murutwo magongona koya gukorwo muigitwo wabici kwandikitwo list ya andu aria megukua o hau muigitwo ndamuruta ho ndamuikeria muoyo wa gutura thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamuikeria muoyo wa hotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamweteria muoyo wa hotani thiini wa ritwa ria Jesu. Petro akiuga kiria ndina kio thiini wakwa nikio ngukuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Woje ucio ni uthire thiini wa ritwa ria Jesu. Gikuo kiu ni githate na githenge thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu kio ge thiini wakwa nituranyitanira. Bwana asifiwe sana. Akorwo ruciaro rwaku ni rubangiirwo mbara, akorwo ni rubangiirwo guthira thiini wakwa kiria nguite nikio ngwika atia? Nikio ngwika atia? Ndeteria ruciaro rwaku muoyo, ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite, ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki, ndaregana na roho wa ikuo iria iharereirio, ndaregana na roho wa magongona maria marutetwo merekeirio kuri ciana, merekeirio kuri athuri, merekeirio kuri atumia. Ngai aromuohora gikuo-ini. Ndarekereria muoyo thiini wanyu, ndarekereria muoyo thiini wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Tara mundu ucio muriganitie tamuri ni urataukwo ni uria kurathi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nie ni nguite muoyo waku na ndikureka uthinikanio ni Saitani, ndikureka uthinikanio ni daimono. Gutiramakania woja waku uigitwo ha, gutiramakania uhutho waku uigitwo ha, gutiramakania woja waku uigitwo murango-ini uriku, gutiramakania uhutho waku uigitwo wabici iriku, gutiramakania uracirirwo wabici iriku. Ni tondu wa magongona maria mahaririirio ni athamaki athi ithuĩ tutikuonekana. Na tondu na niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ muoyo, amũkĩra gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, muoyo wa gũtũũra ũronekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩithi magĩtwo macaine document, niĩ ndigũcaina ona ĩmwe tondu hinya wa gũtũũra ni wa Mwathani Jesu. Ona ndaikio harĩa kona-inĩ ndage kũrekwo nyingĩre. Haleluya. Ngoga kũingĩra mĩciĩ yanyu, ndage kũingĩra mĩciĩ-inĩ yanyu na mawabici-inĩ manyu, no thamaki wa igũrũ nĩ ũnjũĩ, koguo na ndimbukaga appointment ngĩario na niĩ nĩ mwene hinya, ngĩario na niĩ nĩ mwene ũhoti, ndakĩnjĩra ũrĩa batiĩ nĩ gwĩka. Mwathani arogocwo. Muoyo wa gũtũũra ũrogĩa igũrũ rĩanyu, muoyo wa kũhonoka ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ciana cianyu irotũũra muoyo, mũrotũũra muoyo mũgocithagie mawĩko ma Ngai, mũrotũũra muoyo mũgocithagie hinya wa Ngai. Kĩrĩa ndĩnakĩo nĩkĩo ngũmũhe na nĩkĩo ngũheana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaheana muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndarekereria hinya waku ũhorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamuninira ng'aragu yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nakĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngwĩka atĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtware. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtware. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũkĩra wĩtwa. Hallelujah. Ũkĩra wĩke atĩa? Ũkĩra wĩke atĩa? Andũ a Ngai ũkĩrai mwĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Ũkĩrai mwĩtware. Ndaria muoyo igũrũ rĩanyu. Na tondũ gĩkuũ nĩ gĩteng'eretie andũ mũno, ũũru nĩ ũtũtungĩirio ta matu, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũhe andũ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩkĩo ngũhe andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndamahe muoyo wa gũtũũra. Ndamahe muoyo wa ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ kĩgongona gĩaku nĩ gĩaku Ngai, no ũnene waku nĩ mũingĩ Mwathani, hinya waku reke wonekane. Nĩ matitherũ we wĩ Ngai. Nĩ matitherũ we wĩ Ngai. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai arokĩra mĩĩrĩ yanyu hinya. Ngai aromũgitĩra na aromũmenyerera. Wega wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Ũgima wa mwĩrĩ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord. Ndaria muoyo. Njũĩ nĩ nguĩte muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciana citũ itigũkua. Athuri na atumia matigũkua. Anake na airĩtu matigũkua. Nĩ ndarega. Nĩ ndarega. Magongona mothe marĩa maharĩrĩirio ma ikuũ mwaka-inĩ wa 2025 nĩ ndarega ikuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndarega na mĩoyo ya athuri. Nĩ ndarega na mĩoyo ya atumia. Ndarega na mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndoiga aya nĩ megũtũũra muoyo. Gũtiramakania mathinĩkanĩtio ha. Gũtiramakania maigĩtwo ha nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya. O hau maigĩtwo nĩho ndamaruta. Ndamera mamũkĩre hinya wa gũtũũra muoyo. Ndamera mamũkĩre hinya wa ũtorania. Mamũkĩre hinya mwerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Rekei tũikare thĩ. Ũikare thĩ ũkiuga niĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Kĩgongona-inĩ ndaruta muoyo wa gũtũũra. Niĩ hamwe na rũciaro rwakwa nĩ ngũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩaigana maraigua ũrĩa ndĩroiga. Nĩaigana mamũkĩra muoyo wa gũtũũra. Bwana asifiwe sana. Mũtigũtũhagagia na mũtigũtũthumbũra. Ngai ũrĩa twaragia muoyo. Ngai ũrĩa tũhunjagia muoyo. Na ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Anene mũigue na mũnyite. Mwagarũrũkĩra Ngai ũyũ nĩ ekũmũtungata. Mwathiĩ na mbere makinya macio mũkinyĩte. Kwagagagia nginya mathiko ma andũ. Kwagagagia nginya mohiki ma andũ. Nĩ mũkwagagio ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Mũtigũtwagagia itindo-inĩ iria tũtindaga na andũ arĩa twendaine. Irĩ cia kĩeha, irĩ cia mohiki, irĩ cia rũracio, mũtigũtwagagĩria kũu. Tumekataa. Bwana asifiwe sana. Kũu ti kuo kura ihoyagĩrwo. Kũu ti kuo nene wonekanagĩra. Tuthiĩte maũndũ-inĩ maitũ. Tuthiĩte kumagaria andũ arĩa twĩtainio nao. Tuthiĩte maruga-inĩ matiganĩte. Kũu ti kuo tũrarĩria ũhoro wanyu. Ũkai gũkũ tũraria ũhoro wanyu life. Bwana asifiwe sana. Kũu ti kuo. Anake aitũ tigai kũhũthĩrwo. Tigai kũhũthĩrwo. Airĩtu aitũ tigai kũhũthĩrwo. Mũndũ abatara mahiga maikio nĩ etemũka na ciana ciake mathiĩ maga.
Mundu abatara ite cikio athie themuka na ciana ciake mathie maga mugate nduthu na soda citigatume otihie mundu. Irio cia rwiga rumwe itigatume uthukie iruga ria mundu. Bwana asifiwe sana. Nijui niguo etereirwo kumenya ki uria ngwaria noguo niguo ndoiga na ndimurorete live. Oguo niguo ndo maruga-ine maitu tiganai, magongona-ine maitu tiganai. Tanjira tariu akorwo ringi ni githire wa nding'uri ugukuite agiukira akore ni ite iraikio nawe arari mundu wa tha. Magongona maitu na mamathiko tiganai na ki? Tiganai namo. Micemanio itu tiganai. Ukienda guthina riria muthini tondu maithori ma muthini ni urogi hari ite icio muikarire. Maithori ma ruo ni urogi na ni urogi utangi rogoko witagwo kurogoko kana ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Kigo kia Ngai kiroiga atiriri nigetha ndikie ndikambiririe kuingira ciaca-ini ta ndirahoya kura. Akimugwata guoko kwa urio akimukiria. Ugai ameni. Na kahinda o kau makinya ona thung'wa cia maguru make ikigia na ki tondu ni atamburukirio ki. Ngai aro gutamburukiria guoko na kuria gwaku gutari na hinya kugia na ki, kuria gwaku gutari na uhoti kugia na ki. Bwana asifiwe sana. Kuria gwaku gutari na hinya kugie na kuria gwaku gutari na uhoti kugie tondu uria wa gutamburukiria guoko ni akuite kigongona kia muoyo, ni akuite kigongona gia guthatia wonja waku, ni akuite kigongona gia guthatia murimo waku thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ati na kahinda o kau makinya ona thung'wa cia maguru make ikigia na ki. Bwana asifiwe sana. Laini ya kanana ikoiga atiriri nake akiguthuka akirugama. Bwana asifiwe sana. Nake akiguthuka ugai na hinya akiguthuka nake akiguthuka akirugama akiambiriria gwika atia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nake akiguthuka akirugama akiambiriria gwika atia. Bwana asifiwe sana. Akiambiriria gwika atia. Tufakuri turia hothagirwo tutiganirie ha. Kamuhuko karia gako kahana tari korogi gaikagio maciringi nicio nja gatigirwo ha. Bwana asifiwe sana. Nguo cia matangari cia wonja ciatigirwo ha. Wona watamburukirio guoko ni Ngai ukuguthuka na wambiririe gwitwara na wonja waku wothe utige hau ohorerwo. Murimo waku wothe utige hau eka atia. Nituratwarana. Bwana asifiwe sana. Akiguthuka akirugama akiambiriria gwitwara. Haleluya. Kuria hekalu ataingiraga niku athire kwa mbere. Niku aingirire gwake. Kuria ataingira no menyeirago aigago murango-ini wake wa VIP wa VIP. Bwana asifiwe sana. Tondu acio nio makirutaga. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotuiguirira tha. Na thuka akirugama akiambiriria gwitwara agitonya hekalu hamwe nao etwarite. Agituika wa ndudu yake. Haya, agituika wa ndudu yake yatumwo. Haleluya. We ungiona mundu uratuma kiama kiringi kiere ni kumute ungimutekana ni kuma thutha. Mwathani arogocwo. Akimenya nie handi gwika atia. Nyona atathiaga nyitite kanje ya mundu gwitwo Petro. Toni amenyaga thuri akanitha tiega. Ni amenyaga atumia akanitha ni amenyaga ndiki marua tiki. Haya. Bwana asifiwe sana. Akiingira hekalu hamwe nao.
ariũ na ithe witũ na ingĩra hekarũ etwarĩte athiĩte na magũrũ make akĩrũgarũgaga akĩgathaga Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, tarĩ kĩagocagwo kũu thĩinĩ harĩa mũrango-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ahonio na nĩ ohorwo, na athiĩ oimĩte ndundu yatũmwo thutha, na arathiĩ akĩrũgarũga akĩgocaga Ngai mbere ĩyo tarĩ gĩkũgocagwo. We ũgakunya mahiga na ũgeka atĩa? Na ũgagĩkire to ciũria ingĩ nĩ ona nĩ ũrenda gũcokeria ngwĩra nĩkĩ gĩkũgocagwo. No umokani umoke Ngai arogarũra kanitha witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogarũra kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩtuĩke gĩa kuohora arĩa anyite, gĩtuĩke gĩa kũrekithia arĩa manyitĩtwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ũkwenda kũigua ũrĩa andũ moigire twĩra-inĩ ya kaigana? Nao andũ othe makĩmuona agĩtwara ritho rĩothe rĩamuonete harĩa kĩhingo-inĩ akĩhoya nĩrĩamuona agĩka atĩa? Ritho rĩothe rĩkuonete na thĩna no rĩgũkuona wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ritho rĩothe rĩna ũira waku, rĩonete wonja waku na ũhũthũ waku, no rĩo rĩgũkuona. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgoca Ngai. Ritho rĩothe rĩrakuonete wĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru, no rĩo rĩgũkuona ũgĩtambũrũkia guoko ukiuga Jesũ nĩ tugo. Soga turumeka Ngai Jesũ thakame yaku ĩtheragia meya yakugo osa mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao andũ othe makĩmuona agĩtwara na akĩgathaga. Ta thikĩrĩria raini ya 10. Na makĩmenya atĩ, thomai na hinya, na makĩmenya makĩgegeara Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkũhĩtithanio. Kĩrĩndĩ gĩtigũkũhĩtithania rĩrĩa wĩhumbĩte matangari na rĩrĩa wĩhumbĩte wega. Kĩrĩndĩ gĩtigũkũhĩtithania rĩrĩa ũrathiĩ magũrũ na rĩrĩa ũrekua. No mekũrania na nĩ megũkũmenya wega na makũrie kaĩ warathimirwo atĩa, na makũrie kaĩ wagereire kũ, kaĩ Ngai waku okire. Bwana asifiwe sana. Na angĩ nginya meitĩrĩrie rũta nĩ kũgega, nĩ kũma. Bwana asifiwe sana. Angĩ meitĩrĩrie rũta nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgega, nĩ kũgegeara. Ona tũkũmeta magega. Ũgũtiga andũ magegete ha? Tondũ wa hinya wa guoko kũrĩa ũtambũrũkĩirio, tondũ wa ũhoti wa guoko kũrĩa ũtambũrũkĩirio, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kũgega gĩkũgega. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo rũino rũrĩa rũrainirwo anga nĩwe anga nĩ take, hĩndĩ ũreciria mata meku. Ngai egwĩka ũndũ ũgegie thũ ciaku. Ngai egwĩka ũndũ agegie kĩrĩndĩ, nawe wamũkĩre ũhotani. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 11. Nake aikaraga ũguo mũndũ ũyũ na kuoya na kĩ, tondũ arona ta kuoyo nĩ athuri a kanitha cokio harĩa mũrango,
akimenya nie haha ndigwika atia ugai na hinya nie haha ndigwika atia haha nyitereire hari uthinjiri uria wa ma ndigwika atia ona we haha nyitereire ndukae gwika atia. Bwana asifiwe sana. Tondu niwe wohore, we niwe uyu uria wikiirwo ni kigongona kia Ngai, we niwe uyu hoti uria wonekanite iguru riaku kionje gikimenya nie haha ndigwika atia. Toka haha Pastor Irungu, ndiu kana muramenya kwenyitirira niki. Bwana asifiwe sana. Uko haha Ngai itu ni mwega. Katigwo mandiko maroiga ni raini ya kaigana nake aikaraga oenyitireire. Bwana asifiwe sana. Tabarariria andu amoko rathimwo ine Ngai ndumere nduhunjie na hari mundu wenyitireire ki Irungu nduhunjie he mundu wenyitireire ki nguo-ine ici wenyitireire itigũgũconora uthinjiri-ini uria wenyitireire ndũgũgũconora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona kĩrĩndĩ kĩa ndũconoke ndwĩconoka moko maya mara hau wenyitireire ndũgwĩka atia na ndũgũconokera ha. Mwathani arogocwo. Ukairungu turikie concert kana iguthirite ni murenda kuona concert andu amendete kuona drama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nake aikaraga oenyitireire Petero na andu othe makirurungana nake Petero na Johana no kuhunjia mareka atia no thutha wao makihunjia ni kuri mundu utararekia gicuri, ni kuri mundu utararekia nguo ciao, ni kuri mundu umenyitireire na araikara akiruthagiriria. Kana andu a family ni marona, kana andu a kanitha ni marona tondu matirataũkwo o ni atia gwikika umuthi. Haria wenyitireire na moko maku hatigũgũconora. Kigongona gĩkĩ ũnyitĩrĩire gĩtigũgũconora. Wĩra ũyũ ũnyitĩrĩire ndũgũgũconora. Wĩra ũyũ ũratigĩrĩra ndũgũgũconora. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. We nawe ndũkare na ũkarũthĩria kana athuri a kanitha nĩ maro na atumia a kanitha kana nĩ maro, andũ arĩa marĩ igweta kana nĩ maro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nguo mwenyitireire ũthĩnjĩri gĩthii gĩkĩ mwenyitireire gĩtigũconora nginya rũciaro rwaku, gĩtigũconora nginya nyũmba yaku, gĩtigũconora kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai. Bata nĩ kũnyitĩre tondu we nĩwe ũrĩa wĩke nĩ igana moyo ũrĩa mekĩirwo. Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrenda concert ithie na mbere kana ikinye hau? No ngĩkwenda kũakti handũ ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau wenyitireire niho hakuohorete. Hau wenyitireire niho hakuhonoketie. Hau wenyitireire niho hakumenyereire. Ugai ameni. Na ndukae gwika atia, ndukae gwika atia. Bwana asifiwe sana. Tajira ukihunjiria andu na he mundu ungi wohorirwo na tondu ni ohorirwo ndarenda guthenga ki, ndarenda guthenga ki, ndarathenga maguru-ini na nyitite nguo akarumia biu. Haleluya. Amakagio nĩ maitho marĩrĩ mandũ arĩa mamũtigaga harĩa kĩhingo-inĩ, andũ arĩa othe managũtiga thĩna-inĩ, andũ arĩa othe managũtiga kĩnyararo-inĩ. Nyita nguo ũrũmie wega
tondu maitho mao nĩ ma ngũrũ na no marakũrũthĩrĩria no wenyita noro. Nĩ ihinda rĩa kũnyitĩre tondu wonje nĩ wĩkire atĩa. Ndũkamakio nĩ bamĩrĩ ona yoka ya gũtiga ha. Bamĩrĩ ndĩamenyire atĩ mũndũ wao nĩ ekire atĩa tondu nĩ mathiĩte gũtwara ũcio ũngĩ ningĩ kanitha ũcio ũngĩ. Ngwĩciria marĩ mbicĩ gũthima kĩonganagia maciri. Harĩa ũratigirwo nĩ nyũmba ya thoguo, harĩa ũratigirwo nĩ nyũmba ya nyũkwa, harĩa ũratigirwo nĩ nyũmba yaku, hau tiho gũikara. Magĩũka megũkora nĩ harĩ na gĩcũrĩ kĩrĩa wenyitĩrĩire, nĩ harĩ na nguo iria wenyitĩrĩire na nĩ igũtoranĩirie. Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime mũno. Na tondũ anyitĩrĩra aikaraga o enyitĩrĩire Petro na Johana, andũ othe makĩrũrũngana harĩo. Angĩrĩ, Bwana asifiwe sana, mathiaga harĩa gĩthaku-inĩ kũrora kaneho. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ randirodi, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara. Nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyararwo, nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũheo. Rĩu nĩ njerete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Angĩ magĩteng'era gĩthaku-inĩ gũthiĩ kũrora kana kĩonje kĩ. Na haha nyona ta magarũrire mĩario. Ũi mũrũ wa ithe witũ kĩonje kĩrĩa gitũ kĩho ugacindwe. Nĩ nyumĩte wonja-inĩ wanyu, nĩ nyumĩte wonja-inĩ wa nyũmba yanyu, nĩ nyumĩte wonja-inĩ wa hinga. Rĩu ndĩna harĩa nyitĩrĩire, nyitĩrĩire thĩnjĩri ũrĩa guo, nyitĩrĩire thĩnjĩri ũrĩa wama, na haha nyitĩrĩire nĩguo kondambũrũkĩirio nginya magũrũ magĩa na hinya, nginya thũng'wa ciarũngara, magũrũ marũgama, ndambĩrĩria kũrũgarũga, njerekeire nyũmba-inĩ ya Ngai, njerekeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ njoharirwo, tondũ nĩ njoharirwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ona ka wheelchair gaka karohetwo na mĩhĩndo ndiraririkana kũrĩa karĩ, nĩ ndĩgatigire maciringi, nĩ ndĩmatigire njerekeire nyũmba-inĩ ya Ngai, njerekeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtekaga atĩa. Tũtikwĩnyitĩrĩra nguo-inĩ cia bamĩrĩ, tũtikwĩnyitĩrĩra nguo-inĩ cia atumia aitũ, tũtikwĩnyitĩrĩra nguo-inĩ cia athuri aitũ. Nĩguo kainĩguo thĩnjĩri, ũthĩnjĩri ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Rĩu ti rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega na uge ndikũnyitĩrĩra na ndikwĩnyitĩrĩra kũrĩa ndĩrendwo ndĩnyitĩrĩre. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana makĩhonania kĩonje kĩha, wheelchair ĩha, maciringi meha, ũndũire wĩha. Bwana asifiwe sana. Gĩtiaririkanire wheelchair. Andũ magĩthiĩ kũrũrũngana marore kana nĩguo. Magĩkora ũyũ nĩwe woho. Andũ anyu nĩ mekũmakio nĩwe, tondũ harĩa maragũtigĩte ira tiho megũgũkora. Nĩ megũkora nĩ ũthamire. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara maũndũ-inĩ marĩa mothe tũigĩirwo. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara mĩtego-inĩ ĩrĩa yothe tũigĩirwo.
tondu nitwinyitanĩire nguo-inĩ cia ũthĩnjĩri, ũthĩnjĩri ũtarĩ wa gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara roho wothe wa wonje, roho wothe wa wonje nĩtwaũtagarara na nĩtwaũtiga na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara mĩrimũ yothe ya kũũraga nĩtwamĩtagarara, na harĩa tũnyitĩrĩire nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathirĩ marĩa maronagwo ta mangĩkũrũnda nĩ ihinda rĩa kũmatagarara, nĩ ihinda rĩa kũmatagarara, nĩ ihinda rĩa kũmatagarara. Thĩna ũrĩa ũronagwo ta ũgũkũnina nĩ ihinda rĩa kũũikania. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu itũrũĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre niĩ thũng'wa ciakwa ciĩna hinya, magũrũ makwa mena hinya, mwĩrĩ wakwa wĩna hinya, ngũnyitĩrĩra nguo cia ũthĩnjĩri tondũ nĩguo ũnjohorete, ngũnyitĩrĩra icũrĩ cia betũrũ tondũ nĩwe ũtambũrũkirie guoko anjĩra njũkĩre ndĩtware. Bwana asifiwe sana. Na andũ anyu na andũ a itũũra megũikara hau metwo magega, tagega. Andũ a kamera toyai andũ aya magegete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũgegia thũ, nĩ ihinda rĩa kũgegia thũ tondũ nĩigũikara igegetio nĩwe, nĩigũikara inyarirĩkĩte nĩwe tondũ ũrĩa wa gũtambũrũkĩria guoko ekĩra thũng'wa ciaku hinya, ekĩra magũrũ maku hinya, wahota kũingĩra thĩinĩ, wahota kũingĩra thĩinĩ, wahota kũingĩra thĩinĩ. Bwana asifiwe. Nginya aca a kanitha matietĩkagĩra kĩonje kĩingĩ, nginya wocimeni wa kanitha ndetĩkagĩra kĩonje kĩingĩ, ciarĩndĩ wa kanitha nĩonaga kĩrĩa nĩ kĩonje no gĩtingĩaheirwo nginya tũmaĩ tondũ wa kũnyararwo na tondũ wa kũhũthio. Athuri a kanitha matingĩetĩkĩrire gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩrwo nĩ kĩonje, no mwene kĩgongona agĩtũmana, mwene riri agĩtũmana, mwene ũmbi wa mũndũ agĩtũmana kũgerera kũrĩ Petero na Johana, magĩthiĩ makuĩte itu rĩa wega wa kuohorana, rĩa wega wa kũhonania, rĩkĩerekerio harĩ kĩonje. Andũ othe magĩtigwo maconokete, ona arĩa magĩtigaga harĩa mũrango-inĩ magĩtigwo mekĩte atĩa, magĩtigwo mekĩte atĩa. Ũguo nĩguo gwĩkĩrwo nĩ Ngai, ũguo nĩguo gwĩkĩrwo nĩ Ngai, ũguo nĩguo gwĩkĩrwo nĩ Ngai. Kũrĩ maretagĩrĩra mũthuri waku athire, nĩwĩkĩirwo nĩ Ngai. Kũrĩ maretagĩrĩra mũtumia athire, nĩwĩkĩirwo nĩ Ngai. Guoko kũrĩa ũtambũrũkĩirio nĩkuo gũkuĩte itu rĩa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wonja waku nĩ mũthiru, mehia maku nĩ woheirwo, ciana ciaku nĩ ndirikane. No gakua nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake aikia kĩ? We, Bwana asifiwe sana. No kĩonje gĩkĩ kĩrangeneria ũndũ ũmwe, ona kĩahĩtũkwo harĩa nĩ andũ, ona kĩahĩtũkwo harĩa nĩ itonga, hinya wa ũmbi ndũnakĩhĩtũka, hinya wa itu rĩa Ngai ndũnakĩhĩtũka. Ona we ndwĩhĩtũkwo nĩ hinya wa Ngai, no wage kwarĩrio nĩ andũ tondũ nĩ warega thiritũ ciao, no igũrũ nĩrĩgũkwarĩria, nĩrĩgũkwarĩria na iroto na cioneki nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ugai ameni. We, hey,
Andũ acio matiaconokire. Ugai nĩ maconokire. Andũ acio nĩ maconokire. Nyonaga ona ta gwakoragwo na gacai na kamũgate kanitha-inĩ ũcio. No kĩonje kĩeragwo rekei ageni mambe meke atĩ we nĩ ũkũrĩa matigio. Tondũ kĩonje kĩmenyerete kũrĩa matigio. No kwĩ Ngai woka ndũkũrĩa metha-inĩ ya rũitĩki rĩngĩ. We nĩwe ũkũrĩra metha-inĩ. Ndũkũrĩa rũitĩki hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkũrĩa matigio hĩndĩ ĩngĩ. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndũkũrĩa rũitĩki hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya. Andũ makĩara raini moe kamũgate na cai. Kĩonje gĩetagĩrĩra rĩrĩa kĩrĩtwa rĩ. Woi. Rĩu nĩkĩo kĩ raini-inĩ ya mbere. Gĩkĩmwĩra ndirĩaga blueband. Ndĩaga bata. Tondũ mũtũrĩre nĩ ũracenji. Ona wegarũrĩrwo mũtũrĩre. Na nginya mũrĩre waku ũcenjie. Muonere waku wa maũndũ ũcenjie. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Haleluya. Andũ maretaga ũtindĩkwo na wheelchair. Ugai ameni. Ugai wheelchair. Ũtindĩkwo. Ũtwarwo raini-inĩ ya mũcere. Ũrakinya mbere kũrĩ wheelchair. Ũrakinya mbere. Ũrakinya mbere. Ũrakinya mbere. Ũrakinya mbere. Alafu umenye kĩonje nĩ ũgwati. Tondũ gĩtingĩkwĩra si unipeleke mbele nichukue chakula juu kuna mahali nataka kwenda. Ũkwĩrwo si uende. Bwana asifiwe sana. Leo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩmanĩnjĩra maũndũ. Tondũ nĩ wohorwo. Ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai. Na nĩ wa Ngai ũtacenjagia. Na Ngai ũtagarũrũkaga. Thũ citũ mũigue kana mwage kũigua. Nĩ tũtambũrũkĩirio guoko. Na magũrũ maitũ mena hinya. Mwĩrĩ witũ wĩna hinya. Nĩ tũkũrũgarũgĩra Ngai. Nĩ tũkũinĩra Ngai. Nĩ tũkũgoca Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu to nginya warĩrwo raini nĩkĩ? To nginya weterere ũtindĩkwo nĩkĩ? Na ka wheelchair. Ũkũhonio. Ndaimono irarĩre. Ũkũrathimwo. Ndaimono irarĩre. Ũkwambarario. Ndaimono cienda kũgũrũka igũrũke. Ona ndaimono ciũgũrũki no cia kusimu. Tondũ ũrĩa tũtambũrũkĩirie guoko nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa tũreheire ndũmĩrĩri nĩ Jesu Kristo. Tondũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake wonje nĩ weka atĩa? Mũrimũ nĩ weka atĩa? Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Nawe wahonio rĩ ugai nawe wekĩrwo rĩ na waririkanwo rĩ ndũkarekie gĩcũrĩ kĩa nguo iria ikũringĩire kĩama. Tondũ ici nĩ nguo cia ũthĩnjĩri. Aya mekĩraga kanjũ matiekĩraga mĩbuto ta ithuĩ. Na kanyatha ũrĩa maandĩko moigĩte nĩ tondũ wa makĩhaica kĩgongona-inĩ njaga yao ndĩkae kuoneka. Ũguo kanjũ ĩno nĩyo yanyitĩrĩirwo nĩ kĩonje. Nĩ kanjũ ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũyũ wenyitĩrĩire ndwĩgũtiga thĩna-inĩ. Ndũgũgũtiga gĩkuũ-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ ndũkũndiga wonje-inĩ. Tũmũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ ndũkũndiga wonje-inĩ. Ndũnandiga gĩkuũ-inĩ. Nĩ wahonokia Ngai. Tũmũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ ti itherũ ndahoya ũheire kĩrĩa itekwĩrĩgĩrĩire. Thank you, Lord. Ti itherũ wĩ Ngai.
Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ũngĩthengia hinya waku ingĩtiga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua we niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku
kuri utheri na kuri nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakuoya tũmage kwende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakuoya tũmage kwende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakuoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ thengio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nyita sadaka yaku ũguo na nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrehe haha kĩgongona-inĩ. Wanyita ũguo ũke ũkiugaga ndingĩhota Ngai nĩwe ũhotithĩtie, ndingĩhota Ngai nĩwe ũhotithĩtie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV.